Kenya ngima na ngacoka nganyitirira ndi chairman wa Kiambu Youth Council kiama kiria kira cokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ Kiambu twakena nĩ gũka gũkũ tũteretange tũcire ona tuge ũguo Akenya marauga kuma maguta mongererwo bei nĩ ngatho mũno na ndatumwo ngeithi andũ akũrĩa kwitu Kwaregi na kũrĩa ndĩrarĩ Nyandarua na Kwaregi ũnjiraga nĩkũ Kwaregi nĩ gĩthirio kĩanda wa kwa sifu tugo mũrataguo au kĩanda okay gĩthirio ndakuona kũrĩa rari asante na karibu twamũkĩra ngeithi cia kuma Kenya Nyandarua nĩ kũ ndĩratindire ira ona nyumĩte kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ akatokomaga mũndũ nĩ rũtarira haya keep it up karibu sana ngathegwĩtwo Muthoni ũyũ nĩ ngarana geithia Mukenya twire waroka kuma miena ĩrĩkũ Thengi muno Muthoni wa Wambugu ngarana yakwa niguo hama ritwa njitagwo Muthoni wa Warigi witu nĩ kũrĩa Mathioya ndongoragia kĩama gĩtagwo Mathioya Youth Forum ta organizing secretary wao na njũkĩte gũkũ mũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nĩndomirwo ngeithi na andũ akũrĩa gwitũ Mathioya andũ a Mathioya we want Mathioya Youth Group na mweshimwo gwitwo Steven Njau kũrĩa mwena wa America na uga ngeithi andũ a Mũthingi TV na itanariganĩrwo rĩ ngeithia maitũ witũ kũrĩa Kamune na ndothe Kamune nĩ mageithĩke othe mweshimwo anyue nja atongoria the meja you know the president the deputy Mareja ona ni nike njuge DJ gwakwa ngoko studio turakigua uhoro uratigia no andu kuma nja wa bururi na ni rita mbere tuona constitutional crisis ukorwo ati president ka deputy jana tutionete akimakina mahinya tutire tuona uguo no ni tugukiona agucia nikio thogora wa indo wa batĩri uguo morera thogora gutikiri wa kurora maundu ma washi asante ona ndienda tuingire hau imwe kwa imwe gatheti ya The Daily Nation headline irauga now petrol hits 210 per liter oni undu tari wahanika maguta mathi mongereire kimchezo tu now we are at 210 per liter ekenyone mawoni manyu na nigetha tuone mawoni ma reke twambiririe na mawoni ma Kenya alafu tuke hari mawoni manyu tuone uria marauga kumanaga na thogora wa maguta na hutie petrol irauma ciringi 211 na yongerereka kuma the previous price na ciringi 17 dithuro yongererwo na ciringi 21 na thaici irauma magana meri flat maguta matawa na nimo kerosene ndio kana no gwitũ tukimeta matawa maruma 202 mongereka na ciringi 33 mau nimo mongereka na gĩkĩro kĩnene mũno maruma 33 shillings reke tuone mawoni ma Kenya nigetha tuke mawoni-inĩ manyu nĩ tondũ inyuĩ na inyuĩ mũra represent Kenya ngĩrora nĩ kuma rũhonge rwa IPRA rũu nĩruo rũregulataga thogora wa maguta na rũranĩrĩire mũthenya wa ira irauga has calculated the maximum retail and wholesale prices of petroleum products which will be enforced from 15th September 15 ũmũthĩ nĩ tarĩki 15 kugũ ũmũthĩ ukiuma Nyandarua matari ni magucenjetie bombo ni magucenjetie haya to 14th of October the maximum allowed petroleum pump prices in Nairobi are as follows. Super petrol increased by 16.9, diesel increased by 21, kerosene by 33. Kerosene mata niguo ndaona gatheti rauga nimo mongerekete muno. Super petrol, diesel and kerosene we retail at shillings 211, 200, 202 respectively in Nairobi effective midnight. How niho tuli haya. It is time we needed democracy like now. Mani mawoni ma Kenya. Hold your reaction to ndiona torenda kwario ho. Great job IPRA, Kenya lazima kieleweke tugegesa now happy. Oyo ni kare wa muhirigo uri rauga arera IPRA keep it up. Mundu haurauga thank you Hustler government for increasing the fuel prices. Sisi kama mama boga na watu wa bodaboda tunafurahia na tunaunga mkono hiyo agenda na tunashukuru sana serikali kwa hiyo hatua. Eno niretagwo irony kana kinaya kana sarcasm. Kuna mundu hauga yani kwani pia hii mambo ni matatu inawafikia si mtuue sasa. Ale uga ajuraga odi. IPRA mlisahau kuweka ya kutoa. Inakuwa ya kutuma na ya kutoa. Effects of Africa Summit on Climate Change. Na hare well done IPRA. Hare mudura ugo. IPRA Kenya, congratulations. This was a speculated move and you were just derailing the when. Keep up the good spirit. Ici cio the dashi thomari ndia citagwo sarcasm. Urwaigwa mundu akwirite
ona kabaria maugaga kuri maundu maita meri ukoria mundu hana atia mundu mwaga kwira nduhana uu unajua ni negative ungeakwira uhana wega hiyo ni positive ungeakwira nduhana uru riu na kaba uyo akuhe negative comment gukira ya sarcasm kuri mundu riu ukwiraga he uhana wega na kinyururi kiugo ni kinyururi mawoni manyu ni mariko nigetha tuikirie na nigetha tucoke tumurike ngatheti ici na warie uhoro wigie gucenjia wa maguta na thogora reke twambiririe na woni waku mundu gwitwo Kimini. Ni ngatho muno. Yes. Ukigwa gikaya umenye ni nume. Yes. Na kiura kingiuma ruwi kwire king'ang'i ni gikuo. Itikira na horo cio. Kenya atiki king'ang'i kiura kingiuma kuria ruwi yuka gikwire king'ang'i kira gikoragwo kuria ruwi ni kirwaru kana ni kikuo itikirania na kiria werwo ni kiura kiu iyo ni deep. Kenya ni meriga kumira barabara. Yes. Kuo uguo makaite uguo maisha ni maritu umuthi ukigwa makirehe sata eno ni ati mahinyetwo ginya gutira gitigarite no gutheka tadu haria tukinyite tigutheke twiriga kwaria ha tukiuga atiriri thogora wa maisha ni wabatirite no thirikari ni irekikite interventions cia indo ta fertilizer no urie uhoro wa fertilizer na maguta urokira ku effect iria yothe irarehirwo ni undu wa remedies iria cirekitwo ni yeherio ni undu wa thogora wa iguru wa maguta hindi iria maguta mabata bei maguta ma tawa maguta ma dithuru na petro i affecta kila kitu tondu mutu uria ndiranyua ucuru naguo ndikwaregi kana uria uranyuo uria ukuthi kugura mutu githumo ura affectwo ni thogora wa maguta koguo hindi maguta mabata. Yes. Maisha ni mararituha muno. Thank you. Nitukurika na warie twikiria twarugia ithaa ria thaa igiri nitukurika tondu ngatheti ni igiri na ciina maundu mundu ugwitwo Muthoni karibu sana tuhe mawoni maku megimainie na thogora wa maguta uracenjirio urathi wongerereke kimchezo ndoga ni kimchezo tondu juzi tu arutwe haha magana meri. Yes, thank you muno. Hakwa ndirona thogora maguta ukiingiha na ugithi na mbere na kuongerereka noguo muturire uguthi na mbere na kugia wena hinya mwingi yani ni tukurituhirwo muno ni tondu ndatwa gutwara indo ciakwa Githumo kana kundu kungi ni ngubatara ngari tiguo ngari yo ni gwikira maguta na the price ya mutu ucio ndiratwaraga hau ri no nginya nyongerere tondu nona maguta ni maingiha na ni magia bei ya nyingi na tena tuthi na mbere na turore matereba maybe online cabs adoce ni maratita muno nundu wa maguta na kondu mahuthagira gas turore hodo wa maguta maingi hari ndabatara guthie handu ri nona bei ni kuongerereka nie ndi mundu wa kirathi gia thi ri ndikuhota gukinya handu hau agiko ni wira ndirarokaga ri ndikuhota guthie tondu bei ni aingiha na ndikuhota kuona mbeca icio. Okay. Asante sana. Riu ndirenda tuikirie twahutio horo wigie maguta nigetha nyone mubango wanyu kani uyu na niki mutana kiuga congratulations aige tutunge nturada kuma congratulate ni kuya price haria bottom maramitwara up kogo ni according to the agenda ni bottom up ni tukumurika akenyatia kenu nikio ndako ngiugo gwo kwina cover story gatheti-ini inatumia yothe ni nguhe ngathe gwitwo Muthoni ikorwo ikimamurika othe mari gatheti-ini Alliance at 75 down memory lane with the girls of the 1960s niyo marakungwirwo no reke twikirie thutha kaida gatari kuraihu nitugucokereria tumurike ngatheti tukorore maundu maria twinamo makonainie na githomo mbeu njithi muthenya wa muthi ni Friday turegerie kidogo na ningi turie rwimbo koguo karibuni sana thini wa direct ino kuria guothe muratwirorera tuko twi live na twi live kuhitukira Muthingi TV mwena wa Facebook njitagwo Muthoni wa Wambugu ni thaa 2 cia rucini nitugucokereria.